Thengia wa President William Ruto kwiranira ciigie kwaga kweherio kwa mbeca cia basari thirikari-ini cia matura. Kigina giki gitigana gukinyira thirikari cia county ndeto iria irikanite yerekeirie guthingithia mathomo. Gwe ciana citehotete na ni irateithikaga muno riria MCA maraheanaga kigina kiu. Oguo ni tungioria tu thirikari irore mwena ucio etuike ya kuririci mbia icio. Ria twathurire Isabella ciana nyingi ni ciahotire guthie secondary tondu ni ongereire basari yake. Riu koguo nikio tutangienda ithie kundu kungi tondu nima ni teithagia andu na ni tuokoete. Koguo handu hau turaigua ucio retwo Nyakango ni arauga ati tutikaheagwo basari ni twaigua turi ahinyiririku na tugakiona ta tutekuhota guthomithia ciana citu ta hau kabere. Akiaria hindi ya gutuga arimi na miungurwa ya makorofia hindi ino ya kimera kia mbura, MCA wa ward ya Subukia augite thigithigi ino ni hingiriirie kimanjika kia milioni 6 iria ibatie kuguna aikari a ward yake na basari. Ta itura ria Subukia tuna milioni 6 iria cigiritio tunengere andu aitu koguo ni no control of budget ni wega metikire kurikia mbeca icio. Ni koguo mbeca icio cia basari ni kwenda citukinye ciheo oguo iraheanagwo mbere ciheo atongoria othe to ni irahota gutukinyira twi guku matura-ini na ni turatetera twi aikari a Thubukia ni turateta muno tukauga kigina kiu gitikeherio na kieherio tukandamana rucini. Riu arimi mwena wa Subukia mari na mwihoko ndugamano eno ni gutuithanio makiuga mwihoko wao na thirikari uthiete na mbere na kuhererekera kumana na ikinya riri. Riu muingi uyu ukiuga uhugukiire urimi na arima ndanduri uboco wao handu-ini ha kwihoka kimanjika kiu kia mbeca. Na ni tungioria thirikari ona twahanda mitiri igituthondekere bei ya makorofia netha tukihote kwendia twitaithie. Miario eno yukite riri mamukirite miunguru wa makiria ma 11,000 ya makorofia niguo kwandandura urimi wa matunda maya gicigo-ini bunge gia Subukia. Ni twaneana matunda 11,450 itura riothe ria ward ya Subukia. O mundu gwake mucie korwo na matunda kuma 5 marorete 10 tondu itunda riri warihanda haria rigakurira ukuritua makiria ma miaka 20. Ngiribotera Inooro TV kuma Subukia county ni ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina.